Ũthondeke na inũke nayo? Ĩĩ, nĩ tũcemanagia na customer ta acio a gũthondeka inũke nayo hau hau. Rĩu kĩndũ kĩrĩa twĩkaga, akorwo nĩ ya mũthenya ũcio rĩ, angĩkorwo nĩ egweterera, tondũ ti kũnene, nĩ handũ tũngĩtia na boda, tũgetia material, tũkamũthondekera rĩngĩ arĩ o haha kana arĩ o shughuli-inĩ ciake gũkũ, na akahota kũinũka nayo. Kana ũgakora customer nĩ ndarĩ na mbeca ciothe, akarĩha down payment, then agacoka ũkamwĩra mũthenya ũrĩa angĩgĩra, tondũ citituĩkaga ihinda inene gũtuma. Yes. Rĩrĩa tũgũgĩũkaga ũguo, nĩ ndagĩkorwo ngĩona raini ĩno ũguo, especially ya Kamũkũnji, ĩkĩrĩ na andũ aingĩ magĩkoretwo makĩiga wĩra ta ũyũ waku. Ndikĩũĩ hihi competition kana competition, tũkĩmĩte o competition, ĩgĩkoretwo ĩkĩhana atĩa mwena-inĩ wĩgiĩ wĩra? Okay, njuge competition nĩ ĩkuo, no ta rĩu raini ĩno itũ rĩ, raini ĩno itũ rĩ, ingiuga nĩ tani haha sana sana ndumaga curtains. Rĩu indo ici ingĩ, competition ĩrĩa ĩkuo nĩ ya pillows. Haya, rĩu ndingiuga atĩ igũrũ mũno, tondũ nona niĩ nĩ niĩ ndĩra supply, koguo nĩ ngũhota kũmenderia na mũndũ ngamenderia na bei ya wholesale, na makahota kwendia na retail, mũndũ akona kĩrĩa ekwenda. Njuge rĩu competition yo ĩ igũrũ, no ti ya curtains. Ĩ, tondũ haha sana sana nĩ niĩ ndĩratuma curtains. Yes. Na wakiririe atĩa ũkiuga kaba Kamũkũnji handũ ha, tondũ thoko ikĩrĩ o kuo, harĩ Gĩkomba, harĩ kũrĩa kũngĩ, we wakiririe atĩa ũkiuga kaba haha Kamũkũnji? Okay, kĩrĩa gĩatũmire ni prefer Kamũkũnji rĩ, tondũ ndũrĩte nyandĩkĩtwo gũkũ. Ndokire 2015, no gũtuma rĩ, ndaingĩrire 2018. Rĩu rĩrĩa ndagĩire na experience ĩyo ya gũtuma rĩ, ngĩona ona niĩ ingĩhota kuona nduka gũkũ Kamũkũnji rĩ, na customer iria rĩngĩ ndĩrarĩ nacio kũrĩa, tondũ nĩ mũndũ nĩ agĩthiaga gũka na customer ciake rĩ, ngiuga ona niĩ ingĩona nduka gũkũ Kamũkũnji rĩ, no hote kũmendagĩria ndĩ gũkũ, handũ ha kuoya nduka rĩngĩ ta Gĩthũrai, gũtuĩkage nĩ gũtũmĩra ũrĩtũmagĩra customer indo na nĩ costly. Rĩu ngĩona nduka gũkũ na nika prefer gũka gũkũ. Eh. Na we nĩ wakĩona gũkũ ũguo Kamũkũnji gũkũ kawĩra ti koru ũguo, nĩ karamũhe kĩndũ at least? Ĩĩ, ndingiuga nĩ mũru, nĩ ũratũtigĩria kĩndũ, tondũ ndũngĩikara handũ oro ũguo na gũtirĩ kĩndũ kĩragũtigĩria. Eh. Ngatho cia mwanya mũno, na tondũ namo mathaa ndĩrakĩona magĩtũteng'eretie oro wega, rĩu ndĩragĩkorwo ngĩenda kana tondũ harĩ mwĩroreri wĩ harĩa ũguo, nake nĩ aragĩkorwo agĩciria no korwo hihi arĩ na mbia, no korwo arĩ na idea, no nĩ aragĩkorwo agĩtigĩra ũrĩa angĩkorwo akĩhingũra wĩra wake. Nĩ ngũkĩenda kana nĩ ingĩenda gũkorwo ũkĩmũkorwo ũkĩmũtarĩria kana ũkĩmũhe mwĩhoko ya hihi ũrĩa angĩkorwo akĩambĩrĩria wĩra wake na gũkorwo akĩrũgamia, ona akorwo to wĩra ta ũyũ, ona akorwo nĩ mawĩra mangĩ. Okay, we wĩ hau ũrabatara kwambĩrĩria wĩra ta ũyũ, niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra, ndingĩkũnũha. Ũngĩũka ũngore na ũnjũrie macini ta ĩno kũrĩa ndutĩte, nĩ ngũkwĩra, tondũ nĩ ũkoraga rĩmwe ta rĩu niĩ yakwa rĩrĩa ndagũraga rĩ, ndagũrĩte na bei ya 25, ngĩthiĩ kũrĩria mũndũ ũngĩ tũgĩkora nĩ 27, ũgathiĩ kũria rĩngĩ ũgakora nĩ 30. Koguo cithiaga cikĩambataga cigĩikũrũkaga. Rĩu ũrĩa ingĩra mwĩroreri na mũndũ ũcio ũrerirĩria kwambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, wambe sana sana ũkorwo na experience ya kũmenya gũtuma, tondũ ta rĩu wĩra ta ũyũ nĩ ũrabatara ũgakorwo na mũndũ wandĩkĩte, tondũ ndũngĩũhota wĩ wiki. Ndĩmwĩre angĩenda kwambĩrĩria rĩ, nĩ oke angore, no ndĩmũhe na namba yakwa, na ndingĩaga kũmũteithĩrĩria harĩa angĩbatara, tondũ onani ti gwĩkora ndekorire o rĩmwe, onani no handũ ndaingĩrire ũguo na ngĩgĩa na experience ĩyo. Yeah. Na ndikĩũĩ hihi he mũndũ kana harĩ thimo yugaga ya Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. No ngorwo kana no nyende ũkorwo ũkĩhutĩrĩria, tondũ he mũndũ wĩna idea na arĩ na nginya kila kitu, no ena guoya wa gũkorwo akĩambĩrĩria wĩra o wothe ũrĩa angĩkorwo akĩenda kwambĩrĩria. Okay, ũrĩa ingĩmwĩra, ndakaigue guoya angĩkorwo nĩ ebangĩte oro wega rĩ. Sana sana ũroraga harĩa ũrenda kũiga wĩra ũcio rĩ, movement ya andũ, kĩndũ kĩrĩa kĩigĩtwo ho, tondũ sana sana nĩ ũkoraga okorwo nĩ ta kũndũ kwĩna beddings, nĩ itwaranaga mũno na wĩra ta ũyũ wa curtains, tondũ mũndũ nĩ egũka rĩngĩ nĩ athire kũgũra kĩndũ ta duvet, nĩ ekwendaga kũmachithania na curtains ama pillows. Ndĩmwĩre ndakaigue guoya, angĩkorwo nĩone ena indo ciothe na nĩonete nginya handũ nduka, kaba kwambĩrĩria, tondũ ya kĩruruma ithe ndĩagĩkũra. Nĩma nĩma. Ĩni. Ndĩrakĩenda ũgĩkorwo ũkĩnyitĩrĩra oro hanini, nĩ tondũ mwĩroreri nĩ agĩkorwo akĩigua karũgano gaku na njĩra njega, na ndĩrakĩenda tũkĩnyitĩrĩrie oro hanini nĩguo nake agĩkorwo agĩka kana agĩka kaũndũ kamwe twĩri ũguo kaira tũgĩcokereirie tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na karũgano gaku na thabarĩ yaku nginyanagia hau ũgĩkinyĩte wĩra-inĩ ũyũ waku ũgĩkorwo magĩtuma curtains. We mwĩroreri wa Mũthingi TV ngwenda ũgĩkorwo ũgĩikara oro hau ndũgatige tũrĩ mĩtambo nĩ amu gũkũ nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri ndĩrakĩenda tũgĩikĩrie oro ndagĩka nini tũgĩcoke tũgĩcokerie na mwĩhang'ĩri witũ. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Ngatho cia mwanya muno na nĩ twagĩcokereria na tũkĩrĩ gũkũ na mwĩhang'ĩri witũ gũkũ nĩ kwa Mams Homes Decor. Ngatho cia mwanya muno tũgakĩnyitanĩra nake rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na karũgano gake ka kana ga wĩra-inĩ wake. Ngatho cia mwanya muno na kũnyita ũgeni tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na nĩ twagĩcokereria na tũkĩrĩ gũkũ ũkĩnjĩrire rĩtagwo Mercy, ngatho cia mwanya muno Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri. Na harĩ ũndũ rĩu ndĩrakĩgeria gwĩciria tondũ o ta kawaida mũndũ nĩ akoragwo na idea na nĩ gũkoragwo na andũ arĩa hihi wĩciragia no makũnyitĩrĩre, either nĩ wamũhe idea, either nĩ wa family kana nĩ mũrata no akĩmũhe idea. No amwe makoragwo marĩ a for the idea na amwe magakwĩra ai hau ndona tarĩ gũthiĩ wathiĩ gũte. Ndikĩũĩ hihi we kana nĩwacemanirie na maũndũ ta macio? Okay, maũndũ ta macio matiagaga. Reke njuge nĩ ndacemanirie na maũndũ ta macio tondũ wa mbere ti atĩ nĩ kũrĩa ndebangĩte mwĩbangĩre wa kũigana, koguo nĩ ndabataraga mũndũ ũngĩni support. Nĩ ndĩ na my sister nĩ gũtuma atumaga, nowe atumaga nguo no ndoĩ gũtuma curtains. Rĩu rĩrĩa ndamwĩrire na nĩ ngwenda kũiga wĩra rĩ, na nĩ nyonete handũ nĩ anjĩrire kũrĩa ingĩthiĩ ndute macini na ngĩthiĩ akĩndarĩria wega, akĩamba akĩnjĩra ngũre second hand. Rĩrĩa ndakire mathabu ma second hand ngĩona nĩ gũthumbũra mũno rĩ, ngĩ prefer kũgũra macini njerũ. Haya, rĩu tondũ nacio mbeca ti atĩ nĩ kũrĩa ciiganĩte rĩ, nĩ ndageririe gũkomberera mbeca cigana ũna nĩgetha at least ngĩe na Tondũ ndũngĩgĩkombora nduka oro ũguo, ingĩ ũgũre macini na ndũrĩ na material. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo marĩ ma ndagũra macini, rĩu tondũ ndagũra macini ndagũra njĩke atĩa, nĩ ndarĩha nduka, ndagũra ndarĩha nduka njĩke atĩa. Rĩu koguo nĩ ndagĩire na ũndũ nyambe ngombe mbeca cigana ũna nĩgetha at least nĩgetha naniĩ hote gũkorwo na materials cia kwĩrũgamĩrĩra, nĩgetha ndakĩendia cigacokia, ciacokia nĩgetha ngahota kuongerera kĩndũ kĩu kĩngĩ o ũguo kahora kahora. Yes. Na ĩ arata, tondũ nao arata kũrĩ makoragwo marĩ a kũraga ngoro, gũtiagaga arata arĩa either nĩ magũkũnyitĩrĩra na njĩra njega kana hihi nĩ ũrakĩona nginya mũrata mũrakĩrĩ ndũgũ biũ, no rĩrĩa wakĩiga kawĩra waku nĩ akĩũra. Ndikĩũĩ kana nĩ wacemanirie nao. Ĩĩ, nĩ ndacemanirie nao na ũgakora amwe matirakenerera, tondũ tarĩu rĩrĩa ndambire ngĩona nduka, tondũ ĩno tiyo ndambĩrĩirie ya mbere rĩ, he nduka ĩrĩa ndambĩte kuona ĩ ya mbere, na ke njuge ũrĩa wangomborithĩtie ndimenyaga nĩkĩ gwacokire gũgĩthiĩ, gĩcoka kĩnjĩra tondũ atĩ rĩu mũthuri wake nĩ atuĩka wa kwendia nduka ĩyo rĩ, amĩendia we atekũmenya. Rĩu aheire notice na wiki ĩmwe, koguo nani gũtirĩ ũndũ ndebangĩte. Rĩu hau ngĩkua ngoro, no nĩ ndagĩire na mũndũ wanyitĩrĩire akĩnjĩra handũ ha kũinũka, handũ ha kũinũkia macini atĩ nduĩke ndĩtumagĩra nyũmba kana njethe nduka kũndũ kũngĩ na customer ciakwa cinjũĩ ndĩ kamũkũnji rĩ, akĩhe ga space kanini ũndũ ngũhota kũiga display ya kuonania kĩrĩa ndĩratuma, na ũguo nĩ ndahotaga gũkinyĩrwo nĩ customer. Reke njuge arata matiagaga ega na arata thegethege. Ĩĩ. Na harĩ ũndũ ndagĩkorwo ngĩkĩũria hihi o ũguo tũtanagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Koguo ũrenda kuga waigĩte atĩ kawĩra no mũndũ hihi ũrĩa wagĩciragia nĩ egũkũnyitĩrĩra makĩhinga ningĩ oro rĩmwe nginya ũkĩrigwo nĩ atĩa? Ĩĩ, rĩrĩa njĩrire nĩendie nduka rĩ, nĩ ndambire kũrigwo nĩ atĩa, na ndakorirwo rĩu hingo kwaca nda o hingo ndaigĩrĩra stock. Rĩu nĩ kũrigwo kana ndarigirwo kana nĩ mũndũ ngwamba kũnengera indo icio, na nĩ wakĩmenya ũngĩnengera mũndũ indo ta ici ndekwĩharĩirie kuoya kĩndũ ta kĩu, atĩ mũnengere akũnengerage mbeca o kahora rĩ, rĩu ũguo egũkũrĩha na matharau. Rĩu ngĩona rĩu ũcio wa ndĩraiga nĩwe nĩwe wa kĩrĩa kĩthongera handũ rĩ, ũguo ũcio nĩwe twateithanirie nake na tũmathĩna ta tungĩhota gũbaũru, na akĩhota kũni connect na mũndũ ũrĩa wacokire akĩnengera nduka rĩu ta ĩno nene. Yes. Na ngatho cia mwanya mũno, ndĩrona nĩ ũthiĩte oro wega. Rĩu harĩ ũndũ ndĩrakĩgera kana ndĩrakĩgeria gwĩciria kũringana na ũrĩa gũgĩikarĩte bũrũri-inĩ, andũ aingĩ magĩkorwo magĩteta na makĩrĩra kũrũmĩrĩra kana thĩinĩ wa mawĩra marĩa magĩkoretwo makĩruta, angĩ ũgakĩigua atĩ ona mawĩra mao nĩmagĩkorwo makĩritũha na njĩra nene tondũ wa nginya wa economy ya bũrũri. Ndikĩũĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ marĩa ũragĩkorwo ũgĩcemania namo thĩinĩ wa wĩra ũyũ waku wa gũkorwo mũgĩtuma curtains oro ũndũ ũmwe na pillows? Kanjuga mathĩna mekuo, tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ kanjũ nĩ ciũkire, rĩrĩa egũka nĩ marabatara mũkorwo na license, KRA nĩ icio iratuĩkire no nginya mũkorwo na macini icio cia cia ETR, njiguaga igĩtwo cia ETR. Ĩĩ, icio na ha mathĩna ta macio matiraga, tondũ nĩ ũrakora nginya rĩngĩ kũrĩa tũragũra material onao nĩ mongereire, tondũ nao nĩ mongereirwo tax. Rĩu ũgakora we mwenyewe kũringana na ũrĩa ũmenyeretie customer ciaku ũrĩa ũmendagĩria rĩ, ona wamongerera bei maraiga nĩ ũramongerera mũno. Rĩu koguo ũkahota kũ minimize kĩrĩa we wagũra rĩ, ũkahota rĩu yani ũgeka mathabu maku nĩgetha ũrori kana nĩ mekũingĩra na magũgĩtigĩria kĩndũ kĩnini nĩgetha ndũgagĩkorwo ũraruta wĩra wa bure. True. Yes. Na harĩ kaũndũ hihi kana ngĩkũria ũguo no kau nĩ ka oro ũguo. Ndikĩũĩ, okay, nĩ ũiguaga mũndũ akiuga wĩra-inĩ wake harĩ kaũndũ akoragwo endete mũno makĩria, na karĩa harĩ kaũndũ hihi no ũkorwo aiguaga gatimũkenagia wĩra-inĩ wake. We nĩ kaũndũ karĩkũ gagũkenagia mũno wĩra-inĩ waku? Reke njuge kaũndũ karĩa kangenagia nĩ gũkorwo ndũnganaga na customer ega, ona ta rĩngĩ kairĩtu karĩa nyandĩkĩte nĩ ũrakora gakĩni challenge gakanjĩra tũtiongerere indo fulani, rĩu ũgakora rĩngĩ no age ku understand, tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ ta indo ta fiber nĩ kuoya woire handũ na no nginya nĩ ũrabatara kũrĩha. Rĩu ũgakora nĩ kara yani ũrĩa kanyitĩrĩire rĩ, nĩ kanyitĩrĩire na njĩra njega, rĩu nĩ karahe motisha oya hiyo motisha ya kuongeza nini stock. Yes, rĩu nĩ ngoretwo ngĩkenio nĩ kaũndũ kau mũno. Ĩĩ. Na nĩ tũgĩthiĩte oro wega, na harĩ mũndũ hihi ũragĩkorwo ũkĩũria nĩ tondũ nĩ akĩona ũkĩrĩ na indo thaka, wĩna curtain thaka oro ũndũ ũmwe na pillows, na aragĩkorwo akĩũria hihi Angĩgũkinyĩra atĩa na hihi nĩ atĩa mũgĩkoragwo mũgĩka marketing kana hihi ũrĩa mũgĩkoragwo mũgĩkinyanĩra na clients oro ũndũ ũmwe na customers ciaku? Haya, ũrĩa twĩkaga rĩ, kwĩna material ta ici, kwĩna plain, kwĩna ici flowered na kwĩna ta iria heavy, icio nĩ more expensive kũrĩ ici. Rĩu kĩndũ kĩrĩa twĩkaga we customer wona nĩ tũtũmagĩra nginya customer mbica, tũkamũtũmĩra agacagũra kĩrĩa gĩkũmũkenia. Wona acagũra rĩ, tũkahota kũmũtumĩra kana akĩhota kwĩrehe nduka-inĩ, agoka agecagũrĩra material, okorwo curtain egũkora rĩngĩ ĩ ready, akorwo ũgakora kwĩna customer size yake ti ĩyo, rĩngĩ nĩ nini kana nĩ nene, koguo no nginya angĩkorwo nĩ order egũgũtigĩra. Rĩu ĩdipendagia na material ĩrĩa egũcagũra, tondũ nĩ ũgũkora hena mũndũ ũrahota gũkinya bei ya igũrũ, ũyũ ũngĩ arakinya bei ya thĩ. Rĩu tũtwaranaga na customer kũringana na mũhuko wake na quality ĩrĩa arenda na quality ĩrĩa arenda. Yes. Na ndĩrakĩona ũguo, nĩ ndĩrakĩona to curtain peke yake, ndĩrakĩona nginya ĩna pillow na ngakĩona ndikĩũĩ hihi no ũgĩkorwo ũgĩtarĩria kana hihi mũgĩkoragwo mũkĩdeal na indo ingĩ thengia wa gũkorwo tu mũrakĩdeal na curtains. Ĩĩ, nĩ tũdealagia na pillow cases, pillow cia gĩtanda na duvet, bed sheets, indo ta icio ũguo, na carpets, indo icio ũguo ciothe wona wabatara nĩ tũgũgũcugurikĩra. Ĩĩ. Na tũgũkuona atĩa kana tũgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Ndikĩũĩ kana mũkĩhũthagĩra social media kana mũkoragwo na namba ĩrĩa mũndũ angĩbatara gũkũhũrĩra akuone. Nĩ tũhũthagĩra social media. Ũngĩenda gũtũkinyĩra Facebook ndĩĩtaga Mom Home Decor, na status bado nĩ postagi, no ngũtũmĩre na WhatsApp, na namba yakwa nĩ 0704 463 931. Ndĩĩtaga Mom, ndĩ Kamũkũnji next police station. Yes, first floor number 3 Wagaki. Na mũndũ hihi ũragĩbatara no ũkorwo ndakũhota gũkinywo ũguo, no nĩ agũkinyĩra na namba kana na social media, nĩ ũkũmũtũmĩra kana no erehirio haha? Ĩĩ, nĩ tũtũmaga nginya kũringana na kũrĩa mũndũ arĩ, nĩ twĩkaga delivery. Ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ rĩngĩ ũrabatara wĩ kũndũ kũnene, tũnengeraga ngari iria we ũkwenda, iria ũramenya nĩcio cingĩgũkinyĩria mũrigo waku, tũkaneana ũkarĩha delivery ya kũrĩa we ũrĩ, tũgakũrũgamĩrĩra ya haha. Ĩĩ. Ngatho cia mwanya mũno, na ndakĩona nĩ wĩra mwega mũkĩrutĩte, na ndakĩona nĩ mwĩrutanĩirie na njĩra njega. Ngai kwendithĩria ũrokĩrĩma gũkumia. Ngatho cia mwanya mũno. Na no akĩigua na nĩ rũgano rwega mũno rwa mwĩhang'ĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ kwa Mom Home Decor, nĩ gũkũ mwena wa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Na no akĩigua na njĩra ya mwanya mũno atĩ o ta ũrĩa Gĩkũyũ akiugire atĩ ndĩgĩakagwo ta ya wakinĩ no nĩ ĩiyagwo mũrathĩre. We nĩ agĩkorirwo akĩiya mũrathĩre kumanagia na harĩa agĩkoretwo akĩruta wĩra, na akĩhota gũkorwo akĩiga wĩra wake mũthaka ũyũ. To ici ũguo nĩ ĩkoretwo akĩruta wĩra ũngĩ nginya wa gũthondeka pillow ta ici ũguo, na nginya curtain nĩ wakĩona nĩ thaka thaka biũ kũgemia mũciĩ kwagĩra. Tũkiuge atĩa, nĩ wĩra mwega tũgakĩmwendithĩria kũrĩma o gũkumia. Na niĩ ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkĩnyitanĩra naniĩ gũkũ gwa Mũthingi TV arĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri, ngĩgĩkwĩraga niĩ no mwĩhang'ĩri ũrĩa namba ĩmwe. Tũkiuge atĩa, nginya kiumia gĩũkĩte, Ngai njega. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Andũ nĩ metĩkĩrĩtio kĩwatho kũrũrũngana. Ndwagĩrĩirwo gũtũmĩcwo. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. No mũhaka ũkorwo na evidence na